Arĩmi a matũra maya macakaite makiuga magagagio nĩ nguo iria ciũtharĩkagĩra mĩgũnda yao mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matuĩke ahoi. Ta mĩaka 4 ĩthirĩte ndirĩ kĩndũ ngethete, irokagĩra na harĩa kĩanda ũguo igatonya, ciatonya ikarĩa mbembe ciothe. No rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwambĩka tabarĩra ya kwenja mũtaro wa kũgirĩrĩria nguo kũingĩra mĩgũnda. Na tũramenya thĩna ũcio nĩ gũkinya mũthia, koguo nĩ tũrarĩma tũtarĩ na wasiwasi, tondũ tũramenya rĩu nĩ tũgũteithĩka, nĩ tũkũhanda na nĩ tũkũgetha. Mũingĩ ũroga ũrĩ na mwĩhoko wa kũrĩma na kũgetha. MCA wa wadi ya Kirĩita Justus Gaita akiuga gũtikoretwo na magetha kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Mũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ tũgũkĩte kũrora the progress ya trench ya mũtaro wa nguo. Mũtaro ũyũ twenjete tondũ for the last 20 years andũ a itũra rĩa gũkũ Gĩthũngũcũ gũthiĩ bari matikoretwo makĩrĩa irio. Rĩu amwe marĩthio nĩ nguo, ningĩ ndĩgwa nacio njogu nĩ ciũkĩte, ndĩ nacio hiti ciĩna kũ. Rĩu andũ acio matingĩ survive andũ mangĩbanwo nĩ nyamũ cia gĩthaka-inĩ. Nginyagia rĩu kwenjetwo mũtaro wa kilomita 5.5 ũrĩa ũrĩ na ũriku wa mita 2.5, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio kũhĩtũkĩra matinga ma kaunti ĩno. Harĩa tũkinyĩtie kuma bari tũgoka nginya Gĩthũngũcũ, rĩu twenda kuma bari tũikũrũkĩtie nginya Ziwani. Wanathiĩ kwa game na ona game magoka na nĩ tũkaĩte mũno tondũ wa nguo icio. Na rĩu kũringana na ũguo twĩkĩirwo tũgwenjerwo mũtaro wothe gwathiũrũkio Gĩthũngũcũ ciothe kuma kwa Mahehu, nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ tondũ rĩu nguo itiroka. Mũtaro ũyũ nĩguo mwĩhoko wa gũtũra wa ikaria gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Gĩthũngũcũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.